na riu ni hinda riega ria ndereti na nitukwirire na no ndiraniriire ona muthenya wira ndikuria radio-ini ati mugeni witu rucini ruru ni mheshimiwa Veronica Maina, senator wa Kwamurwo, na ni arigitie gwikinya guku nigetha twarie cia uteti na utongoria. Ni njona ukorwo na kiuria kana mawoni ungienda kuheana thiini wa tabarire eno, ciothe ni ciuke kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488, na mundu ungikorwo na yaka waru onake ti mugiria gukorwo akimihuthira nigetha orie mheshimiwa Veronica Maina kiuria o giothe kiria mundu angikorwo akiri nakio. Veronica Maina hau kabere ari Secretary General wa kiama kia UDA, ni kiama kiria kiubete hamwe no nyitaniri na ciama iria ingi makinyitana magithondeka ngwataniro ya Kenya Kwanza iria yacokire kuhotana githurano na riu nio makiri thirikari-ini. Mheshimiwa Senator Veronica Maina, geithika rucini na karibu sana Inoro TV. Ndakena ni gukuona. Thank you muno na ndakena ni kugia kamwanya gaka gaguka kiroko giki neguo tuonane nawe twaranirie nginya Inoro TV ndiriga Inoro TV mucio ndwirega na ni mweru riu na ni muthaka ni mwega na ngwicira ni ugikinyagira andu aitu biu na ngiuge habari asubuhi kuri ari othe mathikiriirie kiroko na aria marawochi Inoro TV. Asante na karibu sana. Na tondu ni tutire twaria nawe mathaa maya ma rucini ri tareke mheshimiwa tukumenye wega tumenye Veronica Maina no umete ko ni maundu mariku endete ni maundu mariku atendete ta wite uria mari ungienda andu mamenye nie ni manjo njitagwo Kamau Akang'ethe, yani riu ndiheane wira one riu nie njitagwo Veronica Maina mutumia wendete Jesu na muhonoku. Actually na testimony yakwa niwe koragwo iri most important thing na niwe definaga my life philosophy. Good. Koguo ni ngoragwo ndi mundu wa mwathani na mundu wa kanitha na ndi mutumia muhiku na ndi ciana ithatu neguo muthuri wakwa umite kuria Kigumo ni kuona kuria Kigumo kuria turathi gutinda umuthi aumite Kigumo constituency kundu gwitagwo Turuturu na andu Turuturu riu ni toyaine muno tondu ni manyamukirire na njira njega njiarirwo Kangima neguo kundu gwitagwo Kanyenya-ini na reke njuge ingiuga to uria Mlembe FM andu magikaga ri ni gutuma ngeithi ciakwa kwe andu a Murang'a County sana sana Kanyenya-ini na Turuturu na ndimere mwana wanyu ari haha na ni ngikoretwo ngiruta wira wa siasa ni ndari Secretary General wa kiama kia Jubilee before yetagwo JAP tugicoke ikimaji cia 12 na tugikorwo for the first time history ni ya Kenya kwagire na merger of political party. By the way, they happened before tondu ngiririkana KANU ni endete kumajina kiama kia LDP ikiremwo ciama icio ikirema no Ngai agituhe favor tukimaji ciama 12 kogo tugitiga gwitwo Jubilee JAP Jubilee Alliance Party igitwo Jubilee Party na niyo yari na uhuruto. Iyo niyo history ya merger. Unatungiandika ifuku ya merger of political parties ri merging and demerging twambiririe ha merging tungiandike iyo niwe gikorwo iri ya mbere most successful merger of a political party ya create outfit no mutuki uria gwagithie ugithie ugo ukiaga uelewano tamu ya keri kogo rigo kiambiriria gukiform foundation ya twikiri ati riu our current president no ginya agifangire uhoro wa githurano gya 2022 na ni undu wa preparation ya githurano kiu gukigia na kiama kingigetagwo UDA na ngigia naona muno na ni njokagiria munene witu president ngatho ni undu wa akihe nafasi gutwika secretary general no hidio niria ajitire ya bereri ona ni ndambite gwitigira na ngarega tondu ni ukuririkana kiama kire kia Jubilee Party ni madakirutire wira reke ngwire na ti kwiganithia ndio ikuruta wira nuthu ndutaga wira ngaruta ngarikia weheanaga wothe ndiheanaga wothe riu ni ndaingirire ni ndakiumite mwena wa kanitha ngiheana manga kama missionary ngiruta wira Jubilee wira wari koriri wagira kiama riu getukagia tayari guthie ngiukagirwa atiriri riu ri ni tukwenda face of Kenya ngiuria ni ndiri face of Kenya ni ndi waku
ngirwo ihitukwe Office of Kenya igugituike nigetha riu ni twetikira andu othe Kenya riu ni ngirwo riu ikara kando tuheriri Face of Kenya tukihe Face of Kenya ali Mr. Rafael Tuju agiuka akirehe Face of Kenya kuria Jubilee gwagithire uria gwagithire na ndora ona ateti aria maingirire kuania kiti nayo ni mambire magikiona kadogo ni kurikana nomination yekirwe kia bekigwa ona ndahoire ngai ngiuga mwathani ona akorwo ni ndirahitiirio ri ma grant metikirie kiama kiu gi succeed na by the way ni ndamahoire muno no ndaumite from a very painful part no ni ndamahoire tondu bururi no nginyo thie mbere no ngiaga gitikiria uratanyo kugia no nginyo korwo na goodwill ati bururi ni wakwa na ngai agigiteithia na gi succeed na magi proceed magi kio ya thirikari okirekia kiu party riu tugithie mbere riu kuma hau ngiuga atiri ndikenda horo wote tiri first tondu ndo cio ni mamba ndwara kagecaini karitu wabe honia ngoro nambe honia ngoro haya githie ngihonia ngoro na ngiriganirwo ni horo wote ti for some time after you sometime riu riria Jubilee atukire ndaigua na wega munene na munini wake mataigua na wega current president na former president matia hotaga wega ni kwagiaga kwina ngucanio ragia ho no ni maplayire very well todo ona matiarekire a play out very openly ona umirire thuthaine riu our current president ni ambiririe kwibanga na kiama kingi na akibanga na kiama kia UDA na request kana no ndeithiririe kuthondeka kiama kiu nigetha gituike gia kunyitwo kinya kirimaini na reke nyambe njuge thengio muno andu akirimaini ni mamutiri mwanunda tondu mwatu supportire mugitu support na ni o haria de gutire hindi ingia go support program kana undu uria wandu akirima marenda kupasu tondu undu ucio makiupasu niguo ungiteithia bururi na ningenete muno na ni undu uria ona munene witu na munini wake yani president witu na deputy president marateithiriria kinya kirimaini uhoro wa njohi uhuranwo naguo nigetha generation itu icoke na tugiaka kiama program ya kiama no nginya kierewe ati siasa ndegire gukorwo siasa itari na maendeleo siasa yothe democracy real neguo should come with my good ni tugoka ha njohi ha bara cia njohi riu ni mwathondeka UDA na ni watu wa secretary general na njuge na ihenya atiri ni ndi wakiri ni ndugamiriire andu macira maingi muno kuma Mombasa ndaikarire miaka 12 ngiruta wira wa wakiri ngiruta wira wa guthigoti ni muthenya ona wira wa maundu maini na mameri uhoro wa commercial law conveyance na family law kwanza ku protect atumia na ciana iyo ninyonageria njega muno ona iyo twamikaga ta legal aid by the way tugateithiriria Christian Lawyers Fellowship tugoka na program yako yana legal aid tu kuri andu matangihota gwiteithia koguo ni background yakwa ni gisheria okay good riu ugwacoka gwathia atia kwa UDA na kuo waruta wira wacoka weherio ni gwathire atiriri kwa UDA tondu hau ni honjoroge wagithingia tereire muno niki njoroge niki ka umuthi yuma interview ya nene ndianite interview na no nginya uhe notice ya kuhe na interview tayo no kwa UDA gwathire atiriri riu twaruta wira ri ngai atuheire success na ni wega gukoragwo mundu wa ngai ni ungikorwo rokanagira na ngai ni ari kuririkanaga na karathimaga wira waku kiroko agiturathima UDA tugituika kiama gitu ri tutongoretio ni munene president William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua tukirathimwo kinya kiama kiu gigituika nikio kina andu aria ingi muno bunge utiri kiama gia siasa kiana gia andu bunge koguo andu akirima mwitiagire ati secretary general wanyu amureheire kiama very strong haya riu riria twakinyire uhoro wa mawira magayano ri ni twaritie na munene na munini wake ati no nyende gu serve senate thie kuria senate nyitirire kiama nyitirire program cia kiama wega ta nominated senator tondu ni ndiakire na kamweke kariri ndari busy muno yani 47 counties twashikorwagira methaini tugashifangira wega tuka make sure mundu wothe ni aigua ni included gutire mundu aigua ati ari region ni no kana area kugo ndingiahotire guthii uhoro wa siasa tingatetere giti nikio riu ndahirwo nafasi atiriri tondu wira wakorali wa kiama ndiraurutite muno ri ngiheo nafasi gutuika senate ngiki create ngikehera nigetha ngi requestwo
heane nafasi tondu riu ni ndaheo giti kingiri nie thie serve kuria Senate na kuogo kuri ugo gisavo ni mundu ungi na gukiheo SG uria mweru witagwo SG Malala. No atongoria kirimaini ni makoretwo makiuga gite kiki kia Secretary General wa UDA gibati ukorwo kiri goko kirimaini ni tondu wa uria andu akirimaini manyitirire kiama kia UDA na makinyitira President William Ruto makimuhe kura nyingi muno. Na ni right ya andu kugogwo. Ni right ya mundu democracy kuga hari araigwa agirire gukorwo agiserve tondu kurigana na katiba ya kiama na katiba ya bururi wina right ya article 38 ya right ya political choice, choice of your political party, choice of ogutungata atia katika kiama kiu na tondu andu akirimaini ni maheanire kura nyingi muno. In fact county nyingi cia kirimaini ciathiaga kuria 85-90%, 95 she supported kiama kia UDA. Koguo ona o magigwa ni magirire gucokerio giti kiria kinene marenda gutire na thina magikoro makigwa guo na tondu githurano ni kiroka ni kwina grassroots kuria kwa grassroots na ni irambiriria ta Nairobi gwicia ni mwezi 26 or something schedule iho ni ndiona andu a Nairobi mokirite muno na candidate ni me registered na mathie na mbere kwi register kuma polling station no badaye ri geika ikuru kali tondu gikwambio polling station thutha wa polling station ni gigucoka giuke ward level thutha wa ward level githie na giguthie riu wona kia polling station nikyo giguikio kura ni wananchi na aria ma registered as members ya UDA no giathie ward ri kirithiaga riu delegate system. Aria meguthurwo polling station neo magathi ward mathi ward matuikia guthura committee ire gukorwo iri ku ward aria mathurwo o ward tugeri utari Murang'a ri aria mathurwo ward ri tuge kigumo kana Kandara aria mauma ward neo magathi constituency maruteri constituency committee hau iri umoke akorwo ward iri na nituge ward ni end up na polling station tuge akorwo ni 10 na officials ya maredo o polling station ne tuge ni 20 akoro kuma na polling station 10 in a ward kogo gukorwo na 20 times 10 acio ne andu magana meri acio magathie kuria ward-ini muthenya umwe acio magana meri marute riu committee ya 20 na riu uria makiagirire ni makiruta andu acio ma make sure ni ma meet all the interests marore atumia marore youth marore PWD marore ati andu acio matina kiumaga kona kamwe ka ward ni mauma ward yothe riu maundu ta macio ni mo riu ndateithagia kiama kwaragania gukorwo atiriri waigira ward-ini no ri tutinoya mbari imwe kana tuwe riu atumia othe gutikihanikaga Kenya no tugirereke makio ya thuri othe tuwa meni othe riu itukanio gukorwo na kwina businessman gukorwo kwina mundu wa kanitha gukorwo kwina mundu professional yani nigetha warehe talents icio na skills ri you have blended no blend yundu ukurehe skill set nyingi na thinking ya kila mundu wodi wekorwo ni very representative ya andu othe. Good. Riu Senator Veronica Maina wakiri hegiti ugukorwo getha kiotongoria kiama-ini kianya ni jetereire riri ni ukio ne ndagisavire na nie ndikire shupavu wa governance ya political parties yani tuge ungienda kubanga kiama giaku wega Kenya ri waririe Veronica Maina ri kuri o kaundu kamwe kana twiringi konjui horo wa kiama na tondu ni njui ri na ni njuritio ni andu muno kana ni nguvai uhoro wa official wa kiama ri ingiona ndina solid support area iranjira ingivai ni ngunyita giti kiu ri gwicira ni no ndungatire andu aitu ni ngoretwo ngitungatira thengio mwashimwa na manginjira ndigarane na kiori tondu ni kia muingi ri ona gono juge ni sawa no guhe mundu ngi nafasi thengio mwashimwa senator rukuria bunge ya senate wira waku ni uriku haswa tondu we wakwa muru kuria bunge ni ndaheirwo nafasi ya gutungata ta speakers panel ni speakers panel
ni agikoragwo na power sita cia speaker yani nyumba ni urugamagirira hindi ya speaker oya break tondu speaker aingiraga thaa 8:30 akarikia ta thaa 10:30 nayo speakers panel members ya speakers panel makamuteithia kana angikorwo athiite agutembea kana gwikondo riu ni ukuhota guteithiriria wira wa speaker na wira wa speaker once again ni wira uhana ta wa jaji abita ukoragwo waingira speaker riu ukamba ukariganirwo wi mu member wa UDA kana wa ODM waingira speakers panel mundu wothe ukamutreat ni iko ukareka uyu arie ona turekaga uyu aria mwena uyu tukareka uyu ungi akaria mwena uyu ndungigiria motion ya mundu ria ati tondu mutiumite kiama kimwe koguo ngoragwo di speakers panel guteithiriria speaker nigetha thairia nake arabatara kuhuruka kidogo kana guteithiririo ni speakers panel mokaga na also ni ngoragwo di member wa committee itagwo JLAC ne asheria tare utwina nandiko report eyo ku neyo irehete riu dogo neyo itureheire dogo tondu twina joint committee JLAC ya Senate na JLAC ya National Assembly turarora maundu maria mararehirwo ni nandiko uria riu megutwika translated matwike sheria nigetha korwo katiba ne gucenjio tukagwe riu maundu macio na tumarehe undu megwitikirikane ya Kenya koguo direka JLAC na kuri committee gitagwo House Business Committee House Business Committee goragwo giserve ta member na iwe koragwo niyo irarora agenda ya nyumberia ya Senate ni iriku na tuka approve yani gutiri kindu kingirehwo floor ya nyumbeyo itahitukire gwi Senate Business Committee koguo kou ni kuo savaga ndi kuria Senate na ngarora maundu matumia muno tudirikane nie nyingirite Senate ni undu wa atumia ara 16 magirire ku nominate to parliament actually ni 18 na to hakire youth na PWD kuri the 16 women then there is one woman youth then there is one woman PWD koguo dia among the 16 mind representaga interest ya atumia koguo tari wona umuthi ndikigumo bendera ngiro ruhoro wa maitu aria matumaga kiondo magacoka makaiga ciondo nyumbari turamethera platform ya economic empowerment nigetha kiondo kiu mutumia ucio aratuma tondu turamenya kinya age yake ti mutumia munini ri ni mutumia urafatara dawa kafatara kiri kiondo kiu aratuma kione market na tumalizire profile andu meyurie ikakwi ciondo nyingi atia kuria Murang'a riu niguo turari his profile tondu interest yakwa ni kurora ati tondu ngirepresentete women in Senate interest ni kurora ati to that gender rule na bemwe ni implementwo economic empowerment ya atumia akoro kuri na issues cia atumia cia gisheria cia gikatiba interest cia kiuchumi icio interest ciothe nithi turoraga na nikio ronire na hindira kurari na femicide turatwikire very concerned ni kuona ciana citu cia iritu ati kuri mundu ngikorwo areterera mwana wa 20 years 18 years 21 years akathia kamurenganga akamudismember is very worrying only nikirite interest ya atumia it's a human right issue on a party geshia dunia no shimakia dumu kogo to representaga interest ya atumia no tondu wa kiama kuria nyumite ri ni representaga maundu maigaige kinya kuri matumia tondu tari ni gore to David na big interest ya agriculture gako na big interest ya trade nigetha kinya community itu na community ya Kenya ikorwo nturahota kuhe andu promise iria munene yaheanire mena munini wake uhoro wa pesa mfukoni ati nturoka na practical programs shigeteithiriria wananchi good ati muthe we kuria kigumo federa ni kwajiriria thaa cigana nane ya uratanya me ukorwo ku igongona-ini riu kigumo bendera ri riu turarora atumia kwina gurufu ta mugwanja cina atumia ta 200 matumaga ciondo na ni shupavu mena skill moko-ini magatuma kiondo ati kiondo kiu ni kiagire kinya dunia irugame yurie ikiondo giki kihana atia na mundu wothe urahuthira paper bag riu tukamwira ndugacoke gukua paper bag no gicerera mwenzako kwanza sana tatumia ara tuthia gucerera kurora ciana kurora aciari tutigacoke gukua ma paper bags tukuage kiondo riu tuthiite turore atumia acio nigetha tumahe platform ya market tondu market niwe makoretwe ma challenge na raw materials na finishing product nigetha ihote gu compete na ciondo cia Ghana compete na ciondo iria uma Uganda na iria irauma kundu kungi guothe na ni event nene tondu twina CS atatu umuthi twina CS wa cooperative
leave Honorable Simon Chelugui ni turamucokeria ngatho muno ni guka Murang'a twina CS shupavu uria witu mutumia uria ngatha wa Murang'a CS Alice Wahome wa migunda niwe urugamirire migunda yothe na akiari kugu umuthi na twina CS uria riu wa hali ya jinsia uria wa gender CS Aisha Jumwa ona akenie gwikinyia ko na nitugukorwo na ageni aige ona munene wa UN Women nitagwo Ana Mutavati ne gwikinyia uri rugamirire UN Women yothe yani United Nation imutumite kurora maundu matumia na kene riu uhoro wa raw material no uhoro wa thoko Senator Maina ne muonete thoko ya ciondo ici na raw material cia gutuma twikite atiriri ni kwambika turambika ni kwambiriria ino niyo event itu ya mbere na riu turamigivire what we call a shout out kuga riu ni turetha raw material iria igukorwo ikiafondeka na ni mararisa ikumarangenirie muno atumia acio kinya ni maroya furana kuria nituge kuria Gikomba makagura furana makarisa iko uthio cio wa furana iria tuge ringi nguru tondu raw material ina goro na ni initiative jega muno tondu thiko ici ndo cirarorwa atiriri ni environmental friendly ni turahota gwika recycle kugo ni ira meet some international standard no turenda shi improve nigetha I compete riu issue ya raw material tari machine iria magire kutuma ganangu ici cia ciondo ici cia ku make kiondo kihane wega nigetha gitige gutumwo undu kironeka gite tidy na gitige kweherio market ni ciondo cia mabũrũri mangi riu turarora horo wa raw material na turenda thirikari for the first time marore kiondo kihane kahua yani platform iyo ri uria kahua kakoragwo karoretwo ri tuka make sure kinya ati tu kiondo gitu mugathe witu ni supportitwo kaheo platform kinya ni ministry thoko cia nanja igethwo koguo riu ni hindi turambika horo ucio na turaruta wira na waziri nigetha tondu kuri andu maguka umuthi Kibrob I think they are called Kibrob ni arama brand Kenya moke marore tondu ni moi thoko icio cieko nigetha mambiririe gutwira riu nigetha ciondo ici ikinye thoko ici cia najari tugwikona nona na gacira gaka niko tukugera niguo thengio no hindi ndaiguite akondiraitia ta ritwa kiondoretwo ni Japan tahari kuchanio ya ni kweli actually niritwo nirioetwo ni Japan na likerwo nitarioetwo ni China riu ria turenda gwikari tuko make sure kinya copyright icio na patent cia kiondo ciothe ni tukuregister ndina murato mwe wakwa wakiri shupavu muno kiroko ni ajira onako ndekuhota gukinya event iyo ni arenda turikara thi na atumia acio nigetha tu register copyright icio kira gita register tukuciregister Kenya tugucirora na scrutiny tuciregister nigetha kiondo wona kiauma gitire tutire yagwo design ni andu angi na ithu tukakona design njega tari ni dronire muiritu umwe witagwo Angela uratuteithio horo wa design tari watwara kiondo Europe mendaga kihane atia watwara kiondo US magenda kihane atia na ndironire kinya kuria UK kinya uri uratwikire deputy high commissioner ni ndironire agitwira ati kiondo akajuria kiondo no mathondeke kiondo kihana utondu in European market giki no gitikirike kihana to ni tugu commission kinya embassy ciana kuja mbateithie kiondo gitu kipromote nigetha embassy gateithia niguo hau ni hega fio no he kiuria gioka ha tutana homuka mweshimiwa senator Kario Murang'a riu ni kwambia tondu ndirari Murang'a na group ira ya approach ile mbere ni ya Murang'a ni ira ona ndironire ta mwathani eguteithia story no ya kiondo ithie county iria ciothe ireka kiondo na tondu ni ndi lead okoretwo no survey national level na ni ndirariria anene ohoro wa art na ciondo ici cia tumia itu twambia mwaki uyu wakio haha ni tuguka ona Nyeri tuke Nyandarua tuke Kiambu tuke Kirinyaga guti kundu tuteguthie kuria kuratumwo niguo thengio gucia mwiroreri uyu ena concern ona utukani gitaririo wega uga uciarirwo Kangema ukahika Kigumo and of course wakinuka Kangema na ureketukira ona Kigumo no ni uroneka Murang'a muno kawina meciria mariko ni ura concentrate na Murang'a Kangema ni kuo kwanyu Kigumo ni kwa muthuri ni uli wikite atiriri ni nakuo njuguma njega yumaga ku ikoriro na ni kuri saying yugaga home is always best
na tiwega ukiriganirwo ni andu anyu nie surveyte national level gasavu undu itari ndagia kinya nafasi ndakwira reke ngwire ndire ndagia kinya nafasi gucoka Murang'a kwira andu aitu thank you ni kunjiara na kundera na ni ngwenda kumusava riu njokete ngarora kidogo Murang'a ngauga reke njike kaundu karia kangihutia andu ni ndi mundu by the way wa impact njitikitie mutongoria wothe hari uri wina giti ugaturwa kana utari ona wi guku studio wagirire miaka iria waruta wira guku utige impact tuiguage ka footprint kao kamau tukona ni urari guku ti tukaigua rokire uratharia riu ria ndireka ri ndiraheana ka impact kiasi kuria Murang'a gwitu tondu ni undu wa gukorwo national politics diagire na nafasi njega ya gukorwo ngi identify muno na Murang'a na also ri dikiriona to interest dirakirona nigetha ri tungiota ku improve handuri ni siasa cia Kenya cibangagwo around county or constituency or national niguo ifangikaga niguo gikatiba koguo ukienda ku improve undu handuri no nginya ulocate ndirathi county iriku ni njui kuri andu manjirite kinya Nairobi makanjira kotangiuka wike siasa ya Nairobi niki urenda gwika siasa ya Murang'a no for the time being ri ono gikoni undu igithii Nairobi ndui kuri mundu aumire no concentrated my focus is on Murang'a right now no nyende gutiga impact kuri andu a Murang'a ni wekawega tondu no watuma no wahekiuria ngukuria senator ati ureka siasa ya Murang'a koguo wina giti uretha Murang'a hihi thaici ni matuko maroka ni direciria ni direciria no cira ucio nditwite final tondu no nginya uthikiriria andu muno tondu ona no ugike siasa oi ucoke wirwa atiriri tugukwenda hana etiguo no nginya ukorwa atiriri ni turakuona handu ye Kamau na nduri confused ako we inoro ako we K24 titene muno taru krona ndareti yo muthenera sorry ti siasa direka right now nikyo ndauga in future decidete kiria ndirari uhoro wakyo ni impact tondu ndietikiti ati ona munene no agikuhe giti uthie senate ucoke wikare oguo de miaka 5 na gutiri kindu gutiri undu ugekira mwananchi ona kindu kimwe ni correct kweli ndu gukiuthira nafasi yo uru koguo ni my believe in impact yugite atiriri akoro ni uretha giti 2027 kana ndurethari tarutira andu wirai teka maendeleo mari ungihota uria Ngai akuhotithitie ukirikia miaka iyo 5 ona no wire andu atiri ni muona dinate nafasi ya nomination tutinaheo turaikara ho uguo kana gaikara gogeciragia nowe ndureciria mundu ungi. That is who I am as a leader. Aya, thank you. Tokwaba goikeria twacokereria ni nguthi na mbere na ciuria iria cia ne tukori uhoro wa Njohi ne tukwaria uhoro wa ndeto ciorona cia ugatheti ni screen ne yo hau ati senators marenda gutunya MCAs mahinya mako oversight na mwiroreri thini wa studio twina mheshimiwa Senator Veronica Maina na tiga araria gikuyu tiga nige koyo araria andu mareciria undu ungi andu marakuhanania ningokora marakuhanania na tiga araria gikoyo. Thank you. Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV ni horo mwega atia. Inoro TV wa thimweru. Thini wa studio tuna mheshimiwa Veronica Maina, senator wa Kwamurwo, ni ngwataniro iria rathana ya Kenya Kwanza na kwao ni county ya Murang'a na umuthi ajira ni aracemania na gikundi kinene muno gia atumia mekoro haria kigumo federa uhoro wigio gwethera atumia ya mieke meciria mau tutanoka kiuria kiu gwenda wambe wihugure hanini senator wone ati hena nditimurano iguka gatagati-ini kanyu senators aheshimiwa na MCAs heto mahinya murenda kutunya ma MCAs murenda kumafuta njoya ati MCA arorage mbia iria cironganio county yao no iria ciroma Nairobi ti ciake no support ndeto yo ni ndigenda go support ndeto teyo
tondu hau ri au tungire regulation teo no tutebao kiasi tondu riri MCA we ari kuria mashinani pio besa cia uma national cia baga mundu ri onge kwira kana kwira uramba kuruto kana nduraruto representative wa muingi wa mbere ni MCA niguo niwe ogukwira kana farewererwo irakwo nirakwo ona nigetha umenye ndirakwo ri akwamba gukuhurira ngengere akwire atiriri ni fare no irerirwo yako kuma kuna kinya kuna na mbeca ihuthikite na ni ona gutire karagito na kamwe gakinyite fara koguo ritho ya mbere representative role kuma gwa katiba rithiete kwi MCA riu ungitua kwambiriria protectionism iria uria Kenyans rimwe twendaga amwe ti othe kuri makirega guhoro cio ati riu gaka ni gatafti gakwa ndika protect ri mbeca cia muingi no kura cikura na tondu kundu guku ni tuthumbukite muno ni undu andu uria moyaga mbeca cia muingi na niki undu tungenda gwiciria muno tatongoria mbeca cia muingi kuhuthagirwo mahitia ni tariu kama ni makagio muno ati mundu oyaga mbeca cia thibitari kana mbeca cia dawa kana cia health care na kaigwa rira itikinya gucia akirimehia muno we orahuthira we uroya contract kana procurement kuria gwa county mbeca cia muingi igwe ni cia dagitari ni cia uthibitari urigitani ugacioya mundu na akiongiaga kuaga ni mahitia riu ungigia na maitho maingi makurora mbeca ici hatire hathara no faida reke andu makurire mbeca cia muingi maitho makure ritho mauge icio itinahuthika wega koguo MCA ndagire gutunywo rolu iyo tondu riri account ciothe cia county ri icokaga igoka parliament cioka senate ri cikirorwo ri andu marekire tani ni turaroraga account ni urona account imwe cia counties Kinyata Murang'a ni iroretwo ona ni njiriga kuona Nakuru ni iroretwo Nairobi ni irarorwo no kona comments cia uguo ri no by the time andu marauga ni cithire through auditing ri ni process yo ni ndaihu na mbeca cio ri already ni ciurire koguo ingikorwo ira kihumo kinya expenditure gikwo ni irarorwo ni MCA agaikagia kaugo ni wega muno koguo matiagire gutwimirwo ni according to me ndagire gutwimirwo na mbeca cia muingi ni cia muingi ona Wanjiku mwenyewe angiono ndurahitana agirire kuheana warning na uge ni kura na hure ngengere uge mbeca ni iraiyo thank you senator undu cio ni ndona wake ni ya MCS muno matogoretio ni Karanja wa Mariamu ni mauma na kihane me kurigetwo riu ri tugukiruta wira uriko senator makiuka ukiruta wira already twina wira muingi muno ma county mara mothe moka kuria ri ona matutagite gituti mataki move itwa na kwina there is enough work for everybody ningiri tukauga ati riu itiagire kurororera tukona ati county iraruta wira wega guti mundu ranegena no inegene ria Kenya na expenditure ikiri njuru ona MCA mukiagirire ni ona ndirakiona ni mwagire kuongerera bidii mutarakirora fi to ni mwagire kugaga makiria mutigetikagire kwaga kurora tondu wira wanyu wa mbere ni oversight na representation good reke tuke kuri atumia ya urarutithania wira nao atumia urenda guteithia by then he mundu anjeria ati ni hinya muno one mutumia na nda Murang'a ni uri niki kiratuma andu maigirirwo guo ni ndirakiona twana turaciarwo na juzi Murang'a ona ndirari kanitha kuma njohi tondu njohi ni nyihanyihite ni ona ni ndirona kwina twana riu Murang'a na ni ndirona atumia mena nda no story yo ni overemphasize guo muno no Murang'a ni kora atumia ni maraheo ciana matire na thina atumia umeciritie ate urenda kumakinyia ha na mecire maya maumanire naki ni thina wakorire mena muingi kana niki ndekire atiriri ngiambiriria gutumirwo kiama ni atumia aya bakidumira ciama nyingi muno kuga ati ithuĩ twina thina uratugia na ni turatuma ciondo njega muno na thina uratugia na ni turatuma ciondo njega muno take interest ngiuria kai maria igana ndicirite ni atumia ta igana kana ta 50 ngikora ni gurufu mugwanja na ndirerwo na kwina ingi itari registered na list ire atwonire ko within kigumo na ngikora icio ona itire beyond kigumo ni within kigumo take interest take interest ngiciria ona tima fio ngiugatiriri cio ndicio murauga mwina cio nyingiri kaiciku ngiuga muthenya umwe just a fraction of them no nyende kuona cio ndicio marauga mena cio he ngikora nima mena cio
batumite magatuma na ni atumia ona makirite age ya retirement ni mekaga atiriri mutumia mawira maingi muno mucie okira agathie gukama akarugira andu agathie mugunda auma mugunda ri oka kuruga ri akiruga akoya ki kiodo akabia gutuma kiodo yake riu ri first ikoragwo tanita hobby tondu maundu uria tindikitwo ni maundu ri ona ndangituma muthenya mugima ati ukore wira uria araruta wothe ni wa gutuma ki kiodo kiodo giki gitumagwo ati giko gatuma raini ithatu gatuma na nie ngikura ni ndonaga mami tondu mami ni ari gatuka ni ndonaga mami atiriri agika maundu make mothe ri hari ariuga ni kuhuruka ri tamaka kuhuruka kwa mutumia ucio gukoragwo ni kiondo riu ningi aratuma agerie kwendia kondo kau one kangoto rekara kangi support nyumba no a support irio a support andu magithi cukuru koguo ngiona haya ni matikire horo uyu serious na maka produce riu thina urariri matuma kiondo gikiri tondu ni andu busy muno na no turatwarire uhoro wa kahua uhoro wa makorofia uhoro wa macani no uhoro wa kurimari subsistence ri kiondo gikiri akaba akaiga nyumba akarikia kia mbere arikia kia mbere ri akambiriria gia keri riu ukona mutumia ni a pile ciondo tacigana inya ithano no ni waigwe no ni ati njega muno na ati no one ngiaga kumenyererwo ni guthira tondu andu aya nini tariu ni dionetio gutuma kiondo ndumaga ngonyokaga ndonaga mami ndoyaga kia mami kidogo riu generation ile afuatire ri ni ati one ngiura ndireciria ciondo ici ni ciaingiha ni ikirite ngiri tungicioera tuere kamera tucirore tuire media ukaiturore horo wa ciondo tondu guku gwitu ri no nginya tutuike careful Mount Kenya niki twina what products do we have niki kimoko-ini maitu thutha wa kahua ni ka everybody ni ka muthuri ni ka mutumia macani ni mamuthuri na mutumia na gwakinya mbeca-ini kagathie muthuri-ini muno kiondo ri ona iria ri ni ria muthuri ni ria mutumia no gwakinya mbeca-ini muno ri mbeca ciatua kuingira family ri cingiraga mona ritwa riao ya muthuri no riu kondo gaka ri no kwicira no nga muthuri riu muru muno ngikorwa akifuata kiondo kia mutumia nigetha kiendio riu oe mbeca riu kau ni ka mutumia riu maundu maya maramuhinyiriria muno maria agirire gucokaniriria to fix up in the family kondo gaka ni kukariteithia mutumia riu turenda gukaraise profile nigetha tondu kinya the ciana nja ni ciendete kindu gike muno na moko ri riu tumioere profile na magurirwo machini magekiraga wega product igakwiri theru ati no mikore kafu no mikoro Jumia tene radio platform ine ya sale koguo ona twina mugeni umuthi gwitikia mwathani ni ekota gukinya secretary wa cabinet tondu ni very good ni gutwara platform ya trade nigetha arori uhoro ucio one tungihota guteithia atia atumia aria maratuma ciondo matwaro platform ya trade toria buri ratwarirwo platform ya trade kundu kuria na irathie wega muno ati no wendie buri within 1 hour in Kenya buri cio no ciendio ngiri na ngiri tukorwa ati riu kinya kiondo ni kiagia platform ya trade tuthie tutwarite indo kuringana na kiriu na itiiri eriko tariu nyona migeka gukwa ngayumaga ndikane Iran Turkey indo icio na nicio turagura tugatwara mucie handu hatukorwo na citu perfect riu turenda cottage industry nori it translate itwike ithie beyond hobby itwike commercialize besa cingire muhuko-ini ni ukuona ati no atumia ya maratuma kiondo nayo ati no magiheo ka training kidogo magituma mugeka kinya tukorwo na mugeka wandikitwo made in Kenya by Kenyan women or Kenyan people koguo ithu turageria go translate ati kiri andu marahota gwika akorwo no gipackage as a product na gicommercialize to commercialize na twikire mitambo ya riu na andu aria mekuria diaspora 1 minute utanathiire ni uramenya ni otororete muno nigetha kiondo giki kigie njira na ndinarata ingi muno aria akuria Charles Donga Bishop Warui aria Alex Karundu andu aingi muno ama bururi mana ku kinya angi me Germany angi me Sweden he muire turanjirire Sweden medagia nguo cia Afrika muno
wetagwo ani andu acio othe na ni mwiyo diaspora ara taitu ninyu turarora nigetha kiondo giki kimenyeke dunia yothe. Thank you Senator Veronica Maina. Kiuria giki kirori hanu ukuretwo wacoki uhoro wa ritwa kiondo no watwira ni mugutigira ni mwa patent tondu Japan ni mauga kiondo ni kiao aca tutigemetekeria riu ona kaba tugithie igoti ni riria rinene ria commerce ya international trade tondu riri ndungitwika indigenous communities meka kaundu tondu matirari na ugi wa kumenya gwisheria cia kidunia cirarehwo platform umarehere unfair practice ya kumatunya original skill yao. Original skill yo kafatumi challenge challenge ni maundu uria ma challenge akuria international court to challenge nigetha kinya patent yo thiko ici twina mawakiri shupavu na ituku a Kenya international magiturutira akorwo ni patent inetwo the wrong person edie kajo icokyo gwitu. Good nikurekia turarike mweshimiwa reke twarie ndeto kuhutetie cia njohi. Njohi muramiona atia bare no ya njohi muthenya wa ira President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua ni maratitirithirie ati no bara matiratiga nginya njohi njuru cithire. Weta mutongoria witu mawoni makwa ni ati bara iria itangathirwo njohi no nginya erwo na tutire na nafasi ya kufeel na nikio no nginya tu support munene president na tu support deputy president na tucokerie anene aitu ngatho muno ni tondu ni maronire CD itu ikininwo kwanza muno Mount Kenya ikanino ati mundu aranywa ukanywa gacohi kaigano mundu agakua ciega ciothe agakorwo ni atwika ta zombi na mundu cio ni uiguaga deputy akiuga handu hakome uriri iguru akomaga rungu uriri ni undu wa gukorwo ati ni ahotirwo ni njohi na ngoma ya njohi ikingirira mishikinya ndirakwira kama uciana ikiaga guthoma andu magithikwo atumia makiura mucii andu makoraga naga manyumba igakorwo ni genesis ya thina uri utari wona ati ona mundu arigite kinene atia ni wonete andu makoretwo mari itinene muno no magacoka makaharurukio ni uhoro wa njohi tari ndirari na kairitu kangi kairitu kamwe karanjiraga uhoro woria karanjira ni kora mucinaga ni kamwe mucina gatiga ciana na ciana icio gatiga ni ciana nini kama mwana umwe ni wa mieri na miaka 8 rukora mucinike kora tondu ariri muthuri ni anyuire muno na anyuari arokaga kahura riu ngikoria ndakoria kana ni ara kuhura gakinjira ti kuhura huraga ni haro gukoragwo uguo ni gukwira atia ni mararua andu acio mararua physical njuru muno na ndagiko yothe hau no igwe gistori agitiga ciana icio akiuga ni amba kuremwo ciana icio ciatigirwo mureviri na mwana ni wa 5 years 6 years ri mwerekeo wa muci ucio ukuona ugithia atia muthenya ungi turathire hale na deputy president hali ya Kiharu tugithie tugikora maitu witu wi hau ciana ciake mugwanja ikwite igathikwo ndirakwira Kamau twatembeire hau tukitaraga birira mugwanja undu very sad ni ngoma ya njohi njuru koguo no nginya irwo ne nino na andu aria marutaga wira wa njohi reke njuge atiriri na with a lot of respect second generation na generation ya njohi cio njuru ndirakwira kinya mbere ya Ngai ni mahitia ndungiendia kindu we wonage mbeca no ngiarirage agithika mwana wake tuteithiririe reke itwethe biashara ingi na tondu Ngai ni muheani akuhe idea ya wira ungiruta no akoni wa guthondeka njohi we ugatonga tamakakinya ciana ciaku no ciage kurathimwo we urendia njohi yo tondu angiko tuthikite ingi ni undu wa njohi yo no we oroya mbeca icio kuona ta mukugia fan nacio ndingi work kaba tutiganane nacio twethe njiregi aya no riri Mheshimiwa Senator Veronica Maina no horo wa riri reke njuge uhoro wa kirori kiria kiraingira Mount Kenya gikoragwo kiyuire njohi kiumage kuna produce ri ati inflow ni njohi to Mount Kenya outflow ya kirori kiu kiyuritio mboga na kabici ati kiria turatuma nja ni irio no kiria kirarehwo kuma na nja to Mount Kenya ni njohi ya kurevia ya kunina nduri ndurona hau na mehia manene we Kamau autihega ona ngari cio itia hitu kana mahitia batie gucokia no tihega no atirere Mheshimiwa munyu anyuaga niki
we ndaona we ndoro wanyua ni ndindanywa njohi na ndikanywa to ndionete faida yayo na aria manyuite matiteithikite makauga ni twainukia mbeca ni kunywa njohi ni kutemateaga koguo ndingimenywa munyu yanyuaga ni riri ona ya mwana ndugenywa nyona ya mwana nyuaga soda ya Fanta ona soda ya kukikiri ungikiuga yo niyo njohi ya mwana na atumia akanitha riu tunyuaga ya Fanta ndirauga atiriri munyuiri no anywe ni maundu maingi no anywe ni makwikirira leisure no anywe ni ma frustration kuigua ni araigua maisha matirathie uria ndirenda na no anywe makwihitha tondu andu aingi ta thurire matarenda kwaria ri akugera baga ikara kuu ona ciana itiri cia muona uthio ati uthio kama uo gakoragwo uthio waku nduri woneka muthenya makuonagirwo Inoro TV it would be very wrong ukaidukaga muthenya andu acio mukamenyana nao tondu ciana icio ciguthie o ikinene haga cigathie cioete tumitugo no ria mwana arona ugika nyumba ona ungimwira ndakanywe na we ni unyuaga no kaiga njohi iyo muno no ari minyua koguo munyu no anywe ni frustration mitugo ya kwiruta kunyuaga andu angi gwicira ni fashion ni tari andu meciragia ni fashion ugakorwo riu ni uthire kunywa ukauga turanyuite turarirwo ati riu ni kuruta roko riu mandikirwo ku mundu arutage roko koguo ni many factors na aria maugaga ndiranywa ati to ndire na wira ri ona ngwendaga uke hau to ni njui ni horenda ni ndiramenya ndiraguthomera kunene hogwetereire riu hau ati ndiranywa ndire na wira ri mbeca icio uranywa nacio ciringi icio igana ri wanywa na ciringi cigana kutangicire igana riri ringika atia urutire ku ni ati ungikana igana mwecimu wa Gikuyu-ini uri waigua igana eke ngurie ndirauga for example ndirahuthira igana as an example tondu ono na unginjuri ugo ingigucokeria atiriri ndugithio gure njugu karanga wendie na igana ni igana no rigure njugu karanga ni igana no uruge githeri na wendie mwako-ini kana magana meri wendie thani 10 hindi mwe ndikuga ni my sister uri kuno kwi my sister mwe tondu ni ekuhura baadaye kawa kimemerekia Inoro hindi mwe ikarite nyumba na ni ekire kaundu kangenagia tondu muthuri wake arutaga wira kundu kunene na akirigwa kuruta wira uriku to neumite wira akahika riu magathama tauni koguo agatiga kawira gake na ni ndamwirite woi ni ugutiga kawira kana wambe ureke athie mwifanga akiuga aca ni ndiratiga muthuri ni ekuiywo akimufuata riu aikarite uguo agituka riu etereire muthuri akamutumagira kindu riu rimwe akiona ni meguthira niki kinya gweterera kutumagirwo kanyamu gwetera muthuri atume ni uri ekire ari na magana maya niona ndahurire thimu reke ngwire the truth orocio ndamenyire baadaye na ndamusupportire baadaye oire mbeca icio akigura mutu akiruga to donuts ni donuts kinya matiari na fair matembeaga maguru magathie makendia to donuts atemendia muthenya wa mbere ri anjiraga twatogire makinya endia to donuts to uri tamakangai agiteithia tukigurwo following day marugire mitu 3 agitwika supplier wake donuts athiaga kundu agathia twarite donut niyo establishire kinya muthuri ucio agicoka akorire magicenjia nyumba akiuga riu kanyumba gaka ni karaihiririe tauni muno na to ni gutembea turatembea ri undu wa mbere tugwika risi eno tukumiruta kunene na tauni tukoke hakuhi na tauni nigetha donut citu ikinyagire andu riu atondu ni makiri na relative umwe maikaraga nake ri riu wira wake wakiri kwira relative please mutikarie donut cimwe njira-ini kitwambe twendie ntukuruga ngima waini na niguo mekire ndirauga uguo nigetha riri mundu wina magana meri ndakonaga icio tari mbeca wonjorithio ria wikitwo Murang'a na ni ngugo guo ni undu wa kinya gikurufu turacamania nayo umuthi kwi mundu randirikanirie ira ati atumia a Murang'a turirikane history ya Kenneth Matiba ati oire ngurufu cia andu very poor makioya makitukania cooperative ya ciringi 50 ciringi 10 ciringi 100 na magiaka manyumba Nairobi eno
kuu nĩ kuga atia wakorwo na 500 ritiga kuona tate mbeca nĩ mbeca wĩcirie ka idea nĩguo na waumĩra in the market ka idea kau nĩ gegũciara na gatuĩke kega thengio mheshimiwa he na ngani ũrĩ ũkaga kaingĩ nĩ ndona andũ aitũ makwenda mũno nĩ ũrĩa ũraria ona ũrĩa ũkĩhana. Thank you. Ndona makijira ngwire congratulations. Thank you so much. Ruko kahenda gikemwe ya kugohoro nigetha ngikurekereria ugithie kuria Kigumo Federa. Ni wona TV uri ari cama ni hakuhi ndiganirwo ndirathie Kigumo Federa. Ni nguga atiriri. Mheshimiwa. Wa mbere ni gucokia ngatho kuri munene president na deputy president ni undu wa kurana na njohi ya Mount Kenya. Wa keri ni kuga Mount Kenya ni tumirorete wega muno na ni turarora indo iria cingiteithia wananchi kuu nikio rona ni turoya kiondo na kiondo kiu tutigũtigĩrĩra giki kiondo tuku make sure kinya presidency ni atwa countera uria kiondo giguthie to next level tugie cooperative ya kiondo irirehagira atumia mbeca muhuko-ini na wagatatu tuge to kiondo kindu giothe turahota gucommercialize to take to the next level. Ideas icio mushie na ithue ni turihotaga guci translate na ku make sure kwina pesa mfukoni na ni ndimwendete na murathimo uria wothe ureka umuthi Ngai akuhe the next level na kuhingurire njira na ku protect na ni thengio muno ni undu wa kujita studio ujitage kaingi ndiiriga inoro no ndake na ngukinya umuthi neguo thengio muno guku kwina wathi mweru. Amen. Asante. Ni mheshimiwa Senator Veronica Maina areke tukinyie hau nigetha mbia guthuka kuria Kigumo Federa njoroga wagithithiuka nigetha twira tugikarania atia maundu-ini ma mucii. Nie njitoka mau wa Kang'ethe na kindu thuire no meheme.